kuma gatamayo ginya mutamayo muthaiga ginya muthiga na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV ni tabarira ya kiririmbi riri ari ikereka ria mbere ria mweri mweru mweri wa kanana na turatigithia umemerekia toria umenyerete muthenya wa umuthi tutirariria mathako tutirariria uteti turariria kaundu gakoretwo gakigemia nyumba cia mohoro hakuhi ciumia igiri riu nikari history wega koretwo gagithii na mbere no ihinda-ini ria ciumia igiri hituku niguo gakoretwo gakigemia nyumba cia mohoro na njira nene ni thuguri ya kahua makiria marihi kuhitukira mutambo uretwo DSS ti mweru no arimi ni makoretwo making'ethanira nao naguo na njira ya mwanya Aisha ikuhi kuonania maruru mao na mutaratara uyu ni arimi kuma kaunti-ini ya Kirinyaga aria marathire igoti-ini na igoti ria Kiruguya rirarugamia urehi wa DSS kwa ihinda nginyagia maundu maria makoretwo makiumbranio ni arimi makorwo makiaririria guithirania ndereti ya muthenya wa umuthi twina muikariri giti wa caucus ya abunge caucus ya urimi wa kahua bunge-ini ya bururi mheshimiwa Duncan Mathenge karibu sana mheshimiwa twina uria urari muikariri giti wa kamiti ya urimi bunge-ini ya Senate mawatho maya mothe na maundu maya mothe makihitukio ari haria gaturo-ini ka ndereti ino na ni eroragira maundu maya makianika karibu sana mheshimiwa Kamau wa Murango asante sana twina Gathoni wa Mucoba ni mubunge wa Githunguri muteteri wa arimi a kahua murimi wa mawa kahua na wa muthingi giturwa kiria Duncan Mathenge aikarire kahinda-ini gaka giikarirwo ni Gathoni wa Mucoba karibu sana mheshimiwa Ngingaurwo na twina mheshimiwa na tuna Professor Kea Professor Joseph Kea timugeni urimi-ini na thuguri-ini ya kahua mawatho maya na mogaruruku maria makoretwo makiariririo urimi-ini wa kahua meciria macio mothe matunganirio na magikiandikwo iratathi-ini riria tukoretwo tukirumirira ni Professor Kea karibu sana no gatagati-ini ka maundu macio mothe ageni a gitio ni arimi na muno makiria kuria matura-ini marugamagirira arimi kuma kaunti-ini itiganite cia bururi wa Mwikuyu karibuni sana ageni itwa gitio na ninyu tukwambiriria na inyui tondu ninyu mukuite mburi tatha niki kirathie na mbere matura-ini niki mutarenda mutambo wa DSS twambire nawe Bahama thank you waweru wa Nyambura leto yakwa ni Maina wa Muriithi no kuria Nyeri andu manjui Bahama ndi chairman wa Iria Farmers Cooperative Society na ngamageithio haria mari na andu akwa haria mari uhoro wa waweru wa Nyambura ndakena muno ni kuona Maina Mathenge ndona Murango ndona Gathoni uro twaragiriria na ndona Professor ndurite njethete kuria Professor na ndu ya gathimu ciakwa riu no ni muthenya ni wakinya twacemania maitho kwa maitho uhoro wa DSS uleke kwira waweru wa Nyambura ri wambire 2016 na nini njui tukaridioi na uria kwenda kuga tondu tuthiete kinya micemani mingi na Maina Mathenge na mundu gwitwo Professor ri Professor twinake mucemanio haria Luke Hotel haria Roasters ri uria ni athomithire DSS ri ti waraugo muthi gakimuria Professor wanjirie DSS ni yakuma murihi wa kahua uria agura kahua gekira mbeca citu bengi riu ningi ni mwacenjia mauga hihi murenda kuriha Bahama ari gicagi waero wa Nyambura utongori wa kahua ti uhoro munini turutaga maina manene muno matahana mawira thata ici ni ndi haha rucio ngurara ngithie Nyeri he mutimia mwana ake neka kigeranio ni kurira gukwira he kahinda tu waero wa Nyambura ni areka kani rucio na ni okinya arihirwo mbeca riu muthiri tondu gutiri na kahua ni arihitwo mbeca na ni ciathirire ri na ndahoteta gwika maundu macio ri mwana ake gutiga githomo riu twenda kwira DSS atiri DSS ikinye society yare muno gukinya hauri tutiguanira na ni tui ni gutute maira mara turutaga turi arimi na thothaiti ri ni ya murimi thothaiti ri ti ya thirikari na thothaiti ti ya bunge na thothaiti ri ti ya ukanau thothaiti ni ya murimi oko ni mekwenda DSS irute wira moke mahande kahua machehe mahuhire dawa mekire bobo migongo Professor na Maina DMM matue mathi kahua-ini momithio factory macoke riu marihi arimira mekwenda good no na wewe na microphone baba itu nigetha tuke kuria atongoria Gitagwo Njuguna wa Karatu ni murimi kuma Kagema na niyo ikoragwo chair wa Yego Farmers Cooperative Society Yego niyo society ria nene muno Murang'a
na no nyende kũgeithia andũ arĩa me mũciĩ kũrĩa Gacaraigũ na kũrĩa athomire kanitha wa Gacaraigũ wa St Luke's ACK na Reverend Gladys Nduta Kimani na my family marĩ kũrĩa Kangema. Gwenda gũcokera handũ Baha Moiga rĩrĩa Professor Kea amuvaga kuma 2016 ngwĩciria amuvire ta mĩaka hihi ĩna tondũ watho ũcio watuĩkire watho 2019 mĩaka ĩyo amuvire na nginya ũmũthĩ 2025 ndĩrona tarĩ mĩaka 10 rĩu ĩthirĩte. Ona angĩkorwo arĩmi maũndũ macio kũratuĩka nĩ moigĩte na marauga matimoĩ-rĩ, ndĩreciria maũndũ macio moigĩte nĩ magumĩte rĩu magĩrĩirwo gũkorwo makĩũrio maũndũ mangĩ merwe. Koguo ũguo maroiga makuga matikwenda DSS ona makuga matirĩ mameigua, ndĩreciria nĩ justified kuga ũguo tondũ maroiga nĩ tũrio maũndũ mangĩ merũ rĩu ũcio nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda makoria nĩkĩ ya take mĩaka yothe ĩtarĩ yatuĩka operationalized, yani na mĩaka 10 makoiga matimiũĩ na matirarikana makiuga ũndũ ta ũcio nĩguo arĩmi maroiga Amũrang'a in general na Igego in particular. Good. Tũgũcoka kũrĩ arĩmi. Prof, twambĩrĩrie nawe. Ũhambere DSS nĩ kĩ na rĩciria rĩrĩ rĩaumire? Wambere warehe kahinda nĩgetha explain wega basis ya DSS. Wambere he maũndũ marĩ ngĩra tu sort out today. Wambere to agree on principle kana DSS makes sense. Then the second part, which I think is uria gwĩciria Bahama rikate ni operation yayo. Wonjoria wothe wambere gũthondeka bũrũri na wonjoria wa kahũa-rĩ kĩrĩa gĩatũmire ũthũke-rĩ maĩ makĩrũra-rĩ essentially thoko yothe korwo na andũ aigana atatũ, he mwendia, he mũgũri na thirikari. Okay, thogori ya kahũa kuma almost 125 years mũrimũ wa kahũa hatirĩ akorwo akĩarĩrĩria, na this is the first time gwĩtĩtie arĩmi na kũrĩ arĩmi angĩ tondũ na no nginya ũthathaũre harĩ estate farmers na small scale farmers. Ũrĩmaga wĩ mũnyinyi, mũrĩmi mũnyinyi ndarĩ handũ haha. Rĩu twagĩkire-rĩ ndaheo wĩra ndathire ngĩrũmĩrĩra kahũa kuma rĩu mũrĩmi nginya thoko, ngĩcoka ngĩrũmĩrĩra mbeca. Tũkĩona mbeca cia mũrĩmi-rĩ aya angĩ othe nĩ marĩhagwo no mbeca ciake nĩ ciaceragirwo na ngĩkĩũria tondũ mũndũ andũ angĩ nĩ mararĩhwo no citũ rĩikara kĩndũ between 6 mĩeri 6 na mĩeri 8 ta irakinya. Ũrĩa twekire tũkĩũria tũkiuga no tũgũthiĩ Mombatha tondũ macani mendagio na DSS. Gwĩkĩrwo DSS weka nĩ mbeca igekĩrwo hamwe ciothe gĩkabũ kĩmwe, wanyita mũndũ ũrĩa wĩrĩsta mbeca icio-rĩ akarĩhwo at the same time. Okorwo nĩ market akarĩhwo hĩndĩ ĩmwe, mira akarĩhwo at the same time, warehouse akarĩhwo at the same time. Na njoke thutha hanini thoko ĩno ya mũrĩmi ya kahũa-rĩ mũrĩmi ũcio hatirĩ handũ onekanaga, nĩ ta andũ arĩa andĩkĩte wĩra nĩo marathiĩ thoko, nĩo maradecide mbeca egwĩka atĩa ekũrĩhwo. Rĩu DSS-rĩ ekipredicated on the issue ya kuga kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩao wawerũ Ngai ũrĩa wakũmbire na akĩnyuma na nĩndũmbĩte ithuothe haha nĩ atũheire muoyo agĩcoka agĩtũhe civil liberties ndiũ icio ciĩtagwo na gĩthũngũ na ĩmwe nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩaku property gĩtũ na ti kĩao gĩakwa. Kahũa gaka-rĩ twa green cow nĩ ka mũrĩmi, angĩkorwo nĩ ka mũrĩmi-rĩ niwe wagĩrĩirwo hĩndĩ ciothe ona mbeca ici ingĩtagũrwo kũrĩa aratwarwo-rĩ nĩ aramenya kahũa mbeca ici akĩrĩka atĩa nĩ ũrarĩhwo. Rĩu reke tũgũcia, this is the most important part. Basis ya kũnengera DSS nĩgetha mũrĩmi yake atĩ nĩ atĩ kahũa gaka nĩ ka mũrĩmi na no nginya arĩkorwo thogora ĩno ĩgĩkwo korwo nĩ amenya atĩ kũreka atĩa kũrathiĩ na mbere. The second part nĩ atĩ ũrĩa DSS yoke nĩ ĩkĩrwo operationalizing, that's a different ballgame. Okay. Na ũrĩa ĩraruta wĩra-rĩ no ndũngĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ wa werũ ndũre ndumaga njitagĩrĩria bataraitha no hakinya mbeca yaku neanwo-rĩ ndingĩhota kũruta wĩra ũcio no irĩrwo mũndũ ũngĩ. Good. Prof,
nĩ tũgũka twarĩrĩrie ũhoro wa operationalization na tũrie nĩ ũtararuta wĩra wega tũtũĩ tũigue gathoni na ndamũrekarie nĩ tondũ nĩ tũgũbatara kũmenya DSS nĩ ndũ haswa na ũrĩa rĩciria rĩu kũrĩa rĩu no gathoni wathikĩrĩria na arĩmi na we wĩ ta mũrĩmi nĩkĩ kĩratũma mũng'ethanĩre na mũtaratara ũyũ angĩkorwo professor araũbatithia ta rĩciria kĩama kĩrĩa kĩarĩ gĩũke kĩhatũre mũrĩmi kuma mathĩna-inĩ marĩa agũmĩirwo nĩmo ũrĩmi-inĩ wa kahũa. Thank you. Mũndũ wa Nyambura na nĩ thank you mũno wa werũ nĩ ũndũ wa kũhe kamweke ngorwo gũkũ. Ndakũrehera ngeithi na ndarehera eroreri a Inoro TV ngeithi kuma kũrĩa Trans Nzoia nĩkuo nyuma. Ngũthiĩte gũcemania na atumia kũu na athuri tuma na mũcemanio na nĩ ndatũmwo ngeithi na nĩ ndamera nĩ ndĩroka kwaria cia kahũa na gũtuĩka o matikĩrĩmaga kahũa. Thima arĩa aingĩ mararĩ ũguo ndĩraria muimĩte Murang'a Kĩrĩnyaga koguo tũkĩarĩrĩria kahũa nao nĩ marumagĩrĩra. Nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa kũrehe professor. Professor nĩ mũrata wakwa tũwaine kuma Kiambu county nĩ wa Kiambu ndĩ wa Kiambu na rĩrĩa twanjĩrĩirie ũhoro ũyũ wĩgiĩ kahũa tũtũrĩte onake korido-inĩ tũgĩthiĩ handũ tũgĩthiĩ ũguo tũkĩona ta tuoranwo na no akwĩre tũkĩoranwo ngĩmatigana DMM na tuonanĩirwo haha. Wa mbere wa mũria kĩũria tanacokia DSS nĩ ndũĩ ona arĩmi angĩ moria DSS nĩ ndũĩ maramĩta nyamũ ta moria DSS nĩ ndũĩ hau niho rĩu twetereire ikinya na hau niho thirikari ĩno twathurire nyonaga ĩmahĩtia ndiũĩ gũthathaũra ũhoro na andũ arĩa moĩ gũthathaũra ũhoro rĩ nĩ maikagio nja. DSS nĩ mũtambo wa irĩhi o rĩothe mũtambo ta wa M-Pesa ũcio nĩ mũtambo ũyũ ũretwo DSS tondũ rĩrĩ nĩ mũtambo ũratũma mbeca ciume direct kuma kũrĩ ũrĩa ũragũra kahũa to the owner of the coffee mwene kahũa mũgũri wa kahũa na mwene kahũa. DSS gatagatĩ hau hena kĩndũ gĩtagwo settlement direct nĩyo D settlement nĩyo S system nĩyo S DSS mũtigacoka kũmĩta nyamũ nĩ mũtambo ũyũ rĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtigĩrĩra mbeca cia mũrĩmi wa kahũa kendio kana kendio kũrĩa Nairobi Coffee Exchange kana kendio direct kũrĩ mũgũri wĩ London kana wĩ Japan. Mbia cia mũrĩmi ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo thĩinĩ wa thikũ cigana 5 kũhĩtũkĩra mũtambo ũrĩkũ ũyũ twĩ hamwe nginya hau. Mũtambo ũcio wekĩrirwo hinya nĩ watho ũyũ ndoka naguo haha na professor nĩ aũĩ mũno ũyũ nĩ watho wekĩrirwo kũhĩtũkĩra Kenya Gazette Supplement number 100 special issue na ũsainĩtwo nĩ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ũrĩa warĩ waziri. Nyamũ ĩno nĩ tũmĩcireire mũno regulation ĩno reke ndĩmĩte regulation no arĩmi ndĩrenda mamenyite ta watho tondũ nĩ wakĩrehirwo kũrĩa bunge wĩ gĩcunjĩ kĩa watho nĩkĩo wĩtagwo regulation na tũkĩiguithanĩria atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mendekithĩtio nĩ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ harĩ regulation ĩno rĩ nĩ marĩa macirĩtwo nĩ mũthuri ũyũ chairman wa kamĩtĩ ya kando ĩrĩa yamũrĩtwo nĩ Uhuru wa Kenyatta president makĩheo desk wabici ya president katiguo makĩrutwo kũrĩa marĩ ministry magĩcokio kwa president thĩinĩ wabici nĩ ũrĩa ndeto ya kahũa yahiũhĩte makĩrwo thondekai mendekithia iria ciĩtagwo reforms cia kahũa mũhingũre thoko ya kahũa makĩrehe mendekithia maya mahingũre thoko no rĩu handũ ha kũhingũra thoko rĩ nĩ kũhinga marenda kũhinga thoko na ndĩ haha nyambararie mũgambo wa arĩmi aya na wakwa ndĩ mũrĩmi njuge atĩrĩrĩ mũbango ũyũ wa DSS nĩ mũbango ũngĩkorwo ũrĩ mwega mũno na gĩtũmi kĩa andũ aya metwo nĩ Uhuru wa Kenyatta merwo thondekerai mawatho ma kũhingũra thoko ya kahũa nĩ ũrĩa kwarĩ na mathĩna maingĩ ma kahũa koguo gĩkĩ kĩarĩ kĩhonia kĩa mathĩna marĩmi ya kahũa na niĩ tondũ nĩ thomete page 1 to mũico regulation ĩno na ndathurwo bunge 2022 wĩra wakwa warĩ wa mbere kwandĩka marũa official letter ya mbere ĩrĩa ndandĩkire nĩguo petition President William Samoei Ruto suspend regulation ĩno ndĩ chairperson wa caucus ya arĩmi ya abunge arĩa marũgamĩrĩire andũ a kahũa kũrĩa bunge na nĩ niĩ ndanjĩrĩirie caucus ĩyo ona marũa ma registration ya caucus ĩyo mũthuri wa kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ etagwo chairman nĩ niĩ ndĩnamo nĩ niĩ legal chair no niĩ ndiũkĩte kũrũĩra no chair ndenda kuga atĩrĩrĩ ũtanandunya mũgambo professor rĩ tiwe wagirwo nĩ gũkorwo ikarĩte ha gũtwĩra ũhoro wa DSS
na niĩ ndarora haha rĩ na ndirenda kuga mũthuri ũyũ wa Kĩrĩnyaga ti mwega na mũthuri ũrĩa wa Nyĩrĩ ti mwega na arĩmi atiega rĩ hena andũ erĩ mekwagĩrwo nĩ gũkorwo me haha nĩgetha ndereti ĩno ĩthere tũtige gũtinda tũgĩthiĩ Ndumberi tũgathiĩ Kangĩma tũgathiĩ Nyĩrĩ kwarĩrĩria DSS na tũtigarĩkia kwaria hatarĩ bengi ya Cooperative Bank haha hatarĩ andũ metagwo Capital Market Authority haha hatarĩ Nairobi Exchange Coffee Exchange NCE haha hatirĩ wĩra tũraruta haha tondũ nĩo mena mathĩna marĩa maingĩ mũno ona ti professor ona ndiũ mwĩtire professor ndĩkĩ tondũ ũyũ nĩ kwandĩka andĩkire watho na ti ora implement orera muhesh nĩ ndĩrathire kũu guothe ndĩrerwo minister ũrĩa ũngĩmahe rũtha rwa gũka haha nĩ Wycliffe Oparanya na mheshimiwa Mutahi wa Kagwe aranjira nĩ kũndeithĩrĩria kũrehe mũndũ nginyagia kainĩ gaka no njetereire ũguo nĩ tũragereire Oparanya njĩke atwĩkĩrĩire baba matũ nĩ tũragereire atwĩkĩrĩire baba matũ yes regulation ici cihana tarĩ cio ciarĩ ciũke cikũre mũrĩmi rĩ ciorĩire ku wawero ndo ambere nyambe ngorunge bandu tondu njikirwo ke introduce uga matho amothe makithondekwo ndarĩ kuo regulation icio ngiro 2019 ndiakoretwo ndikuo na ura ndengiuga ri wa mbere ndaru ndi senatary nyambite gucimba senate kurora regulation icio kana cio nyumba ya senate ona itiokire na nikio nginya kuona ciro gukorwo kibando ni undu woguo Supreme Court advisory opinion number 2 ya 2013 yugire watho wothe uri ndiro na functions ya county government no nginya uri kwa senate koguo athona DSS ugitumiro it's an illegality ndi mwandikiru nginya Oparanya marwa no bandu bakumathoma gwiciria agatua ni kwe kwamba gweka masanji nyambe njuge atiri waweru reke nyambe reke ndiki waweru ona ruga ndikuthinjira yo waweru ungiona wakirie rutera sira waku munandigano yaku na mukaguo ri wagiro ni kumenya ni mukaguo arabikia tiguo araguteithia DSS ino ro kubikwa irabinyiririo kuri arimi kiabinya ri ni mbia cia murimi irendeka murimi urenda guteithio neo na njoke ngatho tondu ona bingwe o professor Moro kama kama woni ogakirinya gutuzi ne mengatiro andu makirinya kama tiendire ni undu county iraruta 25% ya kabwa bururi uyu ri no yende mitatara megega njoke njuge atiri waweru ndungenjira atiriri tondu murimi ni agirirwo mundu obaka mburia kuri arona ina nyeki kabwa gaka kararetwo DSS irarega kwamba kugerio nayo na njire no mpesa na arimi macukari niki itwike no makabwa mange buthiro ta muti kuriki kuthima uriku andia kaundu kangi ndingienda kuga koni nyamwe to DSS watho uri wathondekirwo 2019 ati ni guteithia murimi ri na kuona muthuri ugire undu bare ri arimi ndi gwiciria ni matharu ni mataririo wega to uguo kathuri gweri gutariria mambe mere oni ndu ona ri ndari jo DSS iri kinya go Cooperative ni ku muico na njuge gitumi ni giki ndungitwira thirikari irenda gwika aggregation igiakaga nginya makombe ucoke otwire no arimi murenda kura Cooperative marutagio nio kambuni mikamwe kwa kamwe tondu Cooperative sa twira ciikaga ri ni aggregation oyo thirikari ugire ni yereka koguo ni bana ta murimi kugatirire na bana ta murugamiriri wa arimi Kirinyaga na bururi mugima ni ati DSS ino bari ekinyite ri ni yagiririo ni kurugamito nginya ri mathigotine na yagiririo ni kwamba etanirio ni undu ndungindwira cira kienjago mwenevo ndungeja mundu atevo DMM DSS irarehe urugari niki wambere aweru ni atiriri DSS ni koretwo kuo na ni koretwo ikiruta wira mbeca iria Bahama na thuria maikaire haha mararihirwo mwaka uyu mararihire arimi ri ciomire DSS tondu watho uyu wambiriria kurutithio wira na nunge murata wakwa ugwetwo Gathoni wa Mucomba twaingira bunge 2022 regulation iria ciarutaga wira ciari regulation ciekiritwo Kenya Gazette ni munya mweri wa gatandatu June 2022 tutanathi githurano ikeheria regulation ici cia Mwangi wa Kĩũnjũri na itia hitukiirio ikinya ria kurehwo bunge kamiti-ini itagwo kamiti ya delegated registration ati kamiti iria ithurimaga andu aria mahetwo hinya wa guthondeka regulations ire na hinya wa watho itiahitukiirio ho na twacikirie nja ciothe iria itakinyite ikinya riu na hau niho hatucokirie regulations ici cia 2019 regulation ino ya 2019 ri
nĩ yandĩkĩte koria atĩrĩrĩ, mũkũria wa kahũa no. Thĩinĩ wa definition ĩkauga nĩ mũndũ wothe ũrĩmaga kahũa, no nĩ ũndũ wa kũheo license rĩ, no akorwo arĩ cooperative, no akorwo arĩ union, na koguo ũmũthĩ rĩ, na mũrĩmi wa estate, na ngwenda kũheana ngerekano ya Kiambu, atĩ thĩinĩ wa Kiambu rĩ, kahũa karĩa kaingĩ gakũraga thĩinĩ wa estate. Kiambu kũrĩ na hectares 11,759 iria ikũragia kahũa. Mũrĩmi ũyũ mũnini rĩ, arĩ na hectares 8,000. Kahũa ga Kiambu in metric tons, estate iraruta kilo metric tons 7,592. Mũrĩmi mũnini akĩruta 1,667. Mũrĩmi wa estate kuma eka 5 rĩ, mbeca ciake cingĩraga account yake kuma DSS. Mũrĩmi ũyũ mũnini rĩ, angĩkorwo mũrĩmi ũrĩa mũnene mbeca cioka nĩ iroka kuma DSS ithiĩte account-inĩ yake rĩ, mũrĩmi ũyũ mũnini rĩ, angĩkinyĩrwo nĩ mbeca ciake o toguo ũyũ mũnene arakinyĩrwo rĩ, thĩna ũrĩha. Ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũbatiĩ gwĩka atĩa, kũgĩa nayo harĩ niĩ. Atĩ mbeca ciĩkĩragwo DSS ciendio mũthĩ, thikũ 5 igĩthira, mbeca ikarĩhwo account-inĩ. Ciarĩhwo account-inĩ rĩ, nĩ ũrĩa ũgũrire rĩ, mwene makũnia rĩ, arĩhagwo rĩ, ũrĩa wendeirie mũrĩmi wa kahũa makũnia. Mũndũ ũrĩa wakuire kahũa ka mũrĩmi na rori rĩ, arĩhagwo rĩ. Mira rĩ, arĩhagwo rĩ. Broker ũrĩa watwarire kahũa thoko rĩ, arĩhagwo rĩ. Mũndũ ũrĩa waigire kahũa thitoo rĩ, arĩhagwo rĩ. Nake mũrĩmi ũyũ mũnini rĩ, arĩhagwo rĩ. Bas. Nĩ twahingũra ndereti tũgĩcokereria thutha wa break ĩno ya kũrũgia ithaa. Rĩu tũkũmĩtwara ihenya na tũkwambĩrĩria na aheshimiwa aitũ mambe macokie ciũria icio cia DMM na ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa matũra-inĩ na wa mũthingi. Tũranie atĩrĩrĩ, arĩmi marenda atĩa na mũbango ũyũ wa DSS. Nĩ wona twacokereria thutha wa kũrũga ithaa. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock, worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Njĩtagwo Grace Wanjirũ na ngoragwo Mĩrĩrandi na wĩra ndutagĩra Fijini. Ndamenyire ũhoro wa Marindadi Ndũrũ TV na ngĩcoka tũkĩaria na mũrata wakwa wĩ Seattle akĩndarĩria ũrĩa ĩ njega na niĩ ngĩhũra thimũ na ngĩnyita ũhoro ũcio ngĩigua wĩ mwega. Ngoretwo Marindadi
ihinda rĩa mĩaka 3 kũringana na harĩa tũtwaranĩte nao ndionete ũru wao tondũ kabaida karĩa tweranĩire maheage nĩ maheaga na ndikahotete kũndeithia mahinda marĩa ndainũka Kenya. Ingĩra mũndũ ũngĩenda kwĩnyitithania na maridadi moke tũgithie hamwe nao nĩ tondũ nĩ kũrĩ na umithio. Ũtũiguĩte mĩaka mĩingĩ no kaigua andũ makĩruta wĩira onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Mahare kwa boka walimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akoro tikabagara tigo thoni cio hekare ngimana saba siene kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngimana shafashi nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara murioma nayo shabati shafashi guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kabagara. Muri wega nigitagwo Ngũgimũ Tereba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩwĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Bahari maumĩte gũtwara andũ saiti. Kĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ makĩnjĩra atĩ nĩ ndakĩrĩ na thirĩ makĩndigĩra namba yao. Ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩgakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. O nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukwirigire ni kigi cia concrete twagotomera barabara wega na cine gataito kamwe tuhurire thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building, third floor, office number T7. Bahari Home to sawa. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Umenye tha ici ora ndirenda kũrĩa irio ingĩ ora tigaire rugĩtwo nĩwe koguo ngĩambĩrĩria kũndungata na njĩra njega ũguo ũcoke ũndige mũndũ angĩhota gwĩthĩra kahũa gake ika nĩ kabataraga security nĩ kabataraga gũkorwo nĩ ũhoro wa insurance nawe ika ndũngĩhota kũmĩki maũndũ macio. Twathiĩ handũ hetagwo Turbi he riũa mũno nĩ kuona atĩrĩrĩ kũngĩkorwo thiaga kĩoro mũthenya nĩ ũgũikara ũtegũthiĩ. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Nĩ twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthikĩrĩria na kwĩrorera kĩrĩrĩmbĩ. Chairman, nĩwe wĩ kĩharo mbere ya tucokete kũrĩa atongoria. Yes, thank you muno ana waweru gũtũreta kwa kameme. Nĩnjĩtwo Felix Mũrĩithi wa Nĩ kwa Inoro. No wanjikia Yokohama no sawa. Felix Mũrĩithi wa Mwai kuma kũrĩa Kirinyaga County atuĩka chairman wa Inoe Farmers iria ikoragwo affiliate ya Kirinyaga Union na no nyene Kirinyaga Union Mill na kendia kawa through Kirinyaga Slopes igacoka igakorwo ni party ya National Coffee Cooperative Union na ngĩigua ndĩkĩte mũno tondũ nĩndatuĩkire chairman wayo kuma mweri 30th last month. Njuge thengio mũno nĩ gũtũreta na weshimiwa nĩgetha maũndũ marĩa twarĩtio horo wa DSS mabote kũthaũrĩka. Njĩra ayesimia mĩitũ tũkĩaria ũhoro wa kahũa andũ amaikarĩte thĩ abana cooperative ciothe cia Kenya iria ndĩrarũgamĩrĩra ndagĩka ĩno
nicio ira count 70% ya entire coffee production. Joke njuge no twaginde kuria professor rĩrĩa watho ũyũ wokaga rĩ wakiuaga andũ ĩ kana wabonagia andũ ĩ niĩ njũĩ nĩ kwarĩ na andũ metirwo Katero gwatuĩka kũ mũndũ ũragũra kabũa akendia kabũa na akamaketi kabũa akathĩa kabũa akamaketi kabũa na akagũra kabũa o ĩyo agacoka aneo mbia cianeagwo marketing agent nĩgetha acoke agaye gwĩciria ũcio nĩguo warĩ thĩna ũrĩa watwendaga gũkinywo nĩgetha mbeca rĩ ithiĩ direct kũ mũrĩmi na mũrĩmi ũrĩa warirwo thĩinĩ wa regulation ya 2019 etagwo grower tiga tũkĩenda gũconfuse andũ na andũ kwenda kũingĩria wara grower wa heshimiwa mĩitũ nĩ defined wega mũno na grower gũtiba andũ ĩrario ũhoro wa rĩrĩ wa mũrĩmi ũcio ũmwe nĩ ũndũ kĩ cooperative tũcemanagia mũrĩmi wa kilo 10 tondũ ndingĩbota kwa pulp station wa kilo 500 tũgakongregate kawa bamwe tũgakĩnda gwĩtwo aggregation nĩgetha tũbote kũgũra macini twagũra macini tũkathĩa bamwe tũkĩga kawa bau bamwe ndĩrenda kwĩra professor atĩrĩrĩ cooperative rĩ nĩ ya mũrĩmi cooperative ĩhũndĩtwo 100% nĩ ya mũrĩmi ithuĩ twacemania na arĩmi a gĩcagi gitũ tũkĩiga mbũri bamwe ũguo gũtĩ bingo ngũko ũnjĩre atĩrĩrĩ ati con difference ya cooperative na mũrĩmi ũguo nĩguo ndĩngĩenda kũmwĩra ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ thathaitĩ tũkĩthondeka ũboro wa thathaitĩ na nĩ njũkũna nginya cooperative act thathaitĩ tũciakabwa mũnenda kũnjĩra atĩ twathondeka thathaitĩ cia marigũ gwatuĩka kũrĩba twathondeka marigũ twarĩma marigũ matwara thoko twathiĩ kũrĩba rĩ twete mũndũ atũrĩbĩra marigũ meitũ kaĩ ownership yakawa ĩkuma kũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ta chairman wa National Coffee Cooperative Union ngũmwĩra the problem we've been facing kana mathina tumota tufacete ni andu gukorwo matirauna apu kawa ni undu kawa yo kathathaite kawa yaba go marketing agent akathi nayo weterere mbeca na maratathi ndagika eno ri DSS ri oba wikinyete ikinyo bau netie kuthibu bangi tondo ni gutuika danger go cooperative situ witu ri na no nguthi na mbere na gutaria cooperative situ ri ni kuo muci witu mundu arwara acoka cooperative na no njoke njurie wa heshima witu atiriri kuma twagya kirayo ri ya kabwari giteka mithenya migana igatuika cherry. Thank you. Mutongoria ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ nĩ atongoria a thathaitĩ mena thĩna na DSS kana nĩ arĩmi othe in general? Wega Waweru wa Nyambura na marĩtwa njĩtagwo Esbon Mwangi wa Macharia na thurĩirwo kũrĩa New Kirĩti na ngaheo mũikarĩri gĩtĩ na Waweru nĩ ngwenda kwĩra andũ a gwitũ kũrĩa Gĩtuge ward na andũ a New Kirĩti nĩ nginyire hamwe na family yakwa ndikaigua gwĩcoka na kiuria kiwa njuria nĩ kiuria kĩega mũno tondũ niĩ ndĩ ta chairman ti niĩ ndĩrarega ũhoro wa DSS. Waweru wa Nyambura gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtwara ng'ombe ĩkanyue maĩ ona ĩnyotu kana ĩtarĩ nyotu ĩrege ũmĩoere kĩboko atĩ nĩgetha ĩnyue. Kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũheshimi wa DMM abatiĩ kũmenya leadership ndĩmataga na position ĩrĩa ĩrĩ but leadership ĩmataga na gĩko kana action kioko kĩrĩa ũrakinyũkia toward position ĩyo ĩrĩ. Njĩre DMM nĩ abatiĩ the waziri Oparanya amwĩre ũndũ ũyũ wĩ mwega kana wĩ mũru arĩmi o enyewe nĩo mararegana na DSS. Tũtigũtinda tũkĩringĩrĩria andũ matarenda kĩndũ na mũheshimiwa gathoni wa Mũcomba mena mũheshimiwa Mũrango nĩ mũratũkenia mũno makĩria ona hĩndĩ ĩrĩa twĩ kũrĩa macinani tondũ nĩ mũretĩkĩra gũtũthikĩrĩria na mũgathikĩrĩria arĩmi tondũ nĩo mamĩheire position ĩyo mũrĩ. Koguo tũtũme DMM tũmwĩre ere waziri already arĩmi nĩ maregete na nĩ mũreroneire ma-TV-inĩ kũrathiũrũrũkirwo guothe almost Kenya na marauga matirenda ũhoro ũcio wa DSS. Good. Prof, nĩ ũkugĩte thĩna wokire harĩ kũrutithia wĩra mũtambo ũyũ. Thĩna ũcio wĩha tondũ angĩkorwo nĩ ma ũroiga na nĩ ngwĩkĩte ka research ngona wathiĩ ũrĩmi-inĩ wa macani DSS ndikoretwo na thĩna mũnene. Haha kũrutithia wĩra kahũa-inĩ ũrakorwo na thĩna nĩkĩ? Reke Waweru kwanja njokere kiuria chairman ĩrĩa ngwĩciria na kiuria kĩu nĩkĩo no ngũra ndanjĩria committee ya tax force tondũ nĩ arĩ ndena member ta atano gwa cooperative. We debated on the division ya grower. Okay? Tondũ the whole idea ndorire atĩ kahũa gaka nĩ kao twanjĩrĩrie hau. Na ngwĩciria chairman nĩ athatharwo hanini. Oiga ona cooperative nĩ growers.
no kuria kiria muri twagiriria gucokia atiriri tondu arimi mathi makuga murimi uyu ri ori arehe kahũa gake ni aria gaki gathio itugu tonera ri haru tondu arehaga cooperative ni getha gathio na agree ni undu wa cooperative ni benefit ni undu wa economic of scales riu murimi gwituika maitwira okay fine tukirenda na kenda cooperative tukimera okay fine ogo ti uguo ri mutigiki murimi arehe kahũa gake munengere muoe mutware ki thoko ni getha mateki toru kahũa gake wa weru murimi ona atwara anengera cooperative no ara acoke ni kuri cooperative acoke arehe mira na acoke arehe market wanyita so acoke arehe even kiria ona kiria warehouse kahũa kaiyo no orariha riu tugira tugagiri tugikira turehe instance kiria cooperative grow aria marakuria kahũa kao ri no tukiagiri kahũa gaka ni ka murimi and essentially the cooperative interest yake kama much on the second or become second now as we move forward tondu na ngwire wa ngarari hitia ati ni njuru kura turutite ni kura muri na muritu na ngarari andu makarana ngigetha methe solution na hihi watho wa tukithondeka ri guti mundu thondeka watho perfect bwana Bahama turaria almost 30 years of coffee problems kuma karaka jiridi na muthi expectire watho ni gucoti mathina mariku so the definition yo ya kuwa no mwene kahũa ri I think to me it's what need to be agreed on nigetha toruo ngoro mwira ni gucoka gucenjio ri no tukiuge kiria cooperative ri ona ni okay ni mareka atia ni mararuta kahũa marakuria kiria ngico kejoke ro kirio kunjuritie kia riri ni wa DSS ithui anagini wa no nyende to agree haha guri here for giri on principle na then operations ya DSS mheshimiwa wagatho ni ya gweta mathina maria me on operation no ria DSS ireka atia ore operate no principle ya kuwa kahũa gaka ni ka murimi whether ni grower kana ni cooperative kana ni mwene then that should be have the basis na no ginyabe akore na stake kahũa gakiriwo Muhesh ni nguonaga kuria mitandao-ini ukoragwo utaganirie maguru urimi-ini wa macani na urimi-ini wa kahũa DSS irutaga wira atia urimi-ini wa macani ikagwira kigeranio urimi-ini wa kahũa DSS ya kuria Mombasa ya macani ri ya Iata ri actually gwiciria the last time twekire mucemanio wa caucus ya bunge na senate ya urimi wa kahũa na macani ndamatwarite Mombasa ndi chair wao na kuma hindi ndigwicirio na ngane mari meka mucemanio no ko ni mekaga ndikimenyaga na twathiete ku benchmark DSS ya macani ma Mombasa munada wao tea auction implementation ya DSS ya kahũa ri inokora inokora tondu DSS ya macani ri bia cia murimi cio ima kuria cienderio ri itithiaga direct thimu-ini ya murimi direct kana account yake cithiaga the primary aggregation center Githii niki kiratuma andu aya maguthuke kuruta bia London ciuke kuri andu metagwo Nairobi Coffee Exchange ciikirwo thiini wa mutambo uyu wa DSS wa bengi imwe ti ciothe imwe icoke ituke ni ciatumirwo nyina wa Kamau nyina wa Wangari ithe wa Kamau niki interest yeha riu ndi mwarimu njitikiria nduike mwarimu haha ndika na microphone ino ni kunjitikiria ndirenda njige ngirathi ino haha DMM tajie kuiga kabuku gaka ha mwiso haha mwiso hau na njoke njige thimu yo yakwa haha ndika na andu a kamera ni maranyona ni marona uyu ni muguri wa kahũa eradani uria kana ne tukiwe eradani no nioka kuria nioka kugura kahũa niwe wina bia cia kahũa uyu nake ni murimi wa kahũa uyu wi haha gatagatiri hena andu eri kigio na niyo marathumbura arimi aya haha hena andu metagwo Nairobi Coffee Exchange arimi ni muwe Nairobi Coffee Exchange ni hau nie ndetie ciara 12 ya Nairobi Coffee Exchange
nderirwo it's a limited private company. Who are the shareholders? No, niya ene Nairobi Coffee Exchange. Nigetha tumwihokere 40 billion cia arĩmi aya rĩ na cia kwaho rĩ. Who is that? Wetia ciara 12 ukoraga andũ arĩa mandĩkĩtwo hau marĩ directors nĩ erĩ kana tatu. Tonete anga nĩ erĩ. Nĩ erĩ. But the real shareholders of this Nairobi Coffee Exchange are not known. No ucio tungihokera mbia citu tutoe no. Na ndari eyumeria. Reke riu njurie kiuria. Uria ni agura kahua ni atuma milioni 300 cia andu agwakwa kwa muthai. Atuma kuri DSS kuitukira Nairobi Coffee Exchange. No sainaga mbia icio nigetha ithie Komuthai Coffee Factory. No ucio sainaga. Mundu ucio ngirwara kibabara ucio niguo ndiroririe kundu kungiri tukamuruta ku. Ndireketie triangle reke ndikie. Haha hena mundu ungi haha witagwo Capital Market Authority. Na niwe regulator wa thuguri iriku ino ya andu aya atatu murimi na aya no ria uratuma mbeca. Mundu uyu retwo Capital Market Authority ni parastato. Iyo ni ya thirikari 100% parastato. Niki kiratuma gutwike regulator ni arenda arihie fithi yake ya regulator hari DSS ino agacoka akongerea ninge ga charge kangi na ni parastato. Reke nyumburanie kiria giothi giki. Reke nyumburanie giothi giki. Kiria kiratuma thirikari ikire baba matu Operation na ndimwendekeire marua maita meri na ndina record ya marua. Agoka Dumberi tukamwira na ngamwira arimi ni marega. Ni tondu thirikari ni raremirwo ni kunyita mbeca cia andu aya nigetha marihe igoti. Riu marenda maingire thiini wa ithei ciaya na society moiritwa ria murimi, pin number ya murimi, ID number ya murimi, matumage mbeca makimonitaga ni cigana nigetha macoke mamajie kumatunya mbeca ciao na igoti. Ni igoti marenda. Na ngikorwo matiekaga ogwo iria-ini ri, matiekaga ogwo macani-ini ri, matiekaga ogwo igwa-ini ri, ona kahũa-inĩ ni twarega. Na nikio tukoretwo tukirega. Bas. Mwesh horera ndiroka kuri we. DMM. Ndukambe kuheria githiururi kiu. DMM. No uyu wi tondu wi haria mathabu-ini ma kahũa. Uyu gathoni na arimi maroria no to ona wathikiriria arimi mararira o andu acio eri. Acio no. Capital Markets Authority ri tingeni Bahama akorwo ni ari share ya kambuni ari agura ri na ni ari amiendia ri amiendeirie Nairobi Stock Exchange iregulatagwo ni Capital Market Authority na mbeca cia ciendio ri igakinyira Bahama akaunti-ini yake. Nie ndi umwe wa aria marauga atiriri reciria riri rieru ria kuga ati Capital Markets Authority yoe gicunji gia 0.2% ya mbeca cia kahũa kendio itiagiriire tondu Capital Markets Authority ni parastato ya thirikari. Okay? Ona DSS kuratuika nayo irihwo mbeca 0.2 ni ndirarega tondu bengi na mitambo yayo ri ithondekaga mbeca kuma transactions no ndingithie kuri murimi. Ona Nairobi Coffee Exchange nayo kuratuika irihwo 0.3 niguo ka 0 point something. Ona yori irarihwo niki tondu riri andu aria marathie Nairobi Coffee Exchange ri ti Bahama tiga Bahama athondekire brokerage ta muthuri uyu wa Kirinyaga na nigetha Kirinyaga Slopes ethie thoko ri ni hetwo license koguo ndangirihia arihie Kirinyaga iria ratwara kahũa ka muthii ka murimi thoko na irihie murimi uguo macio marihi ni ndirarega. Ha Nairobi Coffee Exchange ri no
harĩ the Coffee Act ĩrĩa rĩu ithuĩ tũngĩcirĩra ĩrĩa tũrathondekire mbunge twaingĩra rĩ nĩ tũgeretie kuga gũthondekwo coffee exchange watho-inĩ ũcio na ũrĩa ĩgũthondekwo nĩgetha yũke moko-inĩ ma mũrĩmi. Ĩno ya tene ũmũthĩ Bahama rĩ ona ĩrĩ njũru ũguo ĩrĩ njũru rĩ rũciũ ĩngĩhinga rĩ tũngĩendia kahũa kũ? Na koguo ĩno nĩguo na botige Bahama tondũ we tũrarĩ ona we America ũkĩgeria kwendia kahũa na ndiĩ kana nĩ ũrendirie gothe nĩguo na wendia rĩ ndathiĩte Nyĩrĩ ndathiĩte America ndwarĩtwo nĩ mbunge we watwarĩtwo nĩ mũrĩmi. Ndĩrauga atĩrĩrĩ na endia rĩ mbeca irarĩhwo atĩa endia direct sales na nĩkĩ kĩratũma arĩmi o aya metĩkĩre mbeca imwe irĩhwo DSS iria ingĩ cia direct sales rĩ itirahĩtũkĩra kĩ DSS na no kahũa ka mũrĩmi ũrĩa ũmwe nĩguo na koguo rĩ ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũrabatara ũtheri mĩrĩhĩre-inĩ ya mbeca na kũrĩa tũtũire tũthĩnĩkĩire rĩ na nĩ tũthĩnĩkĩte Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba gwake eheririe ithĩi kuma gũtuĩka Cooperative agĩciandĩkithia kĩndũ gĩtagwo CBO watho tofauti mũno na watho wa Cooperative mũrũgamĩrĩre wa CBO na wa Cooperative irĩ ũtiganu mũnene mũno. Mheshimiwa Kamau wa Mũrango na ũgĩturanĩria meciria maku rĩ turanĩria na kĩũria gĩkĩ DMM moiga nĩ makwĩna mathenya watho-inĩ ũcio na mũrĩhĩre-inĩ ũcio nĩ tũcereirwo mũno gũthinga mathenya mau. Ũndũ wa mbere wa werũ rĩ ũngĩkorwo ũkĩthira mbarathi ũmenye nĩ yakua rĩ ũndũ wa mbere umaga mbarathi-inĩ ĩyo ũthiĩ magũrũ no tũgũthondeka kamĩtĩ yoneka no ĩriũkie mbarathi ũguo nĩguo thirikari ĩreka na ngũkwĩra gĩtũmi nĩkĩ nyambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ Supreme Court nĩ anarifaire article 1103 ya regulation kana ũndũ wothe tondũ ũrĩmi nĩ devolved rĩ wagũka senate watho ũcio ũkuĩte o tene tũrarĩria ũhoro wa watho mũkuo ona ndiũĩ minister akoragwo kũ kana akomaga kũ hata maũndũ amwe atamenyaga. Ũndũ wa kerĩ wa werũ Gathoni wa Mũcomba nĩ atarĩrio wega mũno na nĩ ngongerera thimũ ĩmwe bau njuge ũkũrerwo wa Nairobi Coffee Exchange rĩ kuna Cooperative Bank ona gĩo nĩ gwĩkĩrwo gĩkundi-inĩ o kĩu na nyamũ iciretwo DSS na nĩ ndorĩtie mũno rĩa ndonete kuna 0.2% atĩ iratinio nĩ thirikari treasury nĩketha ithiage DSS rita rĩa mbere kuma rĩrĩa ndaciarirwo ngigua thirikari nĩ renda kũnganĩria bengi igoti individual thirikari bandũ bebe wa igoti yũnganĩrie bengi igoti oni wagire mandũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩciria nĩ ndũ ĩkoragwo ĩkĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa DSS ũngĩrora interpretation na kuna ĩno ya regulation cia 2019 ira define CS tau iruga CS wa agriculture no gĩo nĩ implement no rĩu nĩ agĩire mũndũ wake wa mabata CS wa Cooperative ni wora implement no regulation yo maragaria ku implement iruga ni mutaika wage ni kora ke implement no memo irandikwo no ni oparanya bau bange ni kuga atiriro wa weru na bano nyende kuga ko kendo kireto discrimination ko tudurukania arimi ndiwe nendo ingituma kabwa koronoko ke anda CMA ona ore gwabango no igwa ite CMA ngamira ite CMA mbori ite CMA andu aciange motheri gutikundu manatinyo mbia ni CMA no kabwa katheri gwo mamere wa mbere gukorwo kenda gutino 0.2% ethie CMA na CMA no ikoragwo under treasury ni makamberia kuruta yero riko ucio na bau bange kwero boro to ne uririe Gathoni wa Mũcomba boro ndie cia macani ri itire aruta mamemo makuwa ni kuri bandu na M-Pesa koguo ni ongurani irane ne muno na reke ngwire wa weru na no njitegerie njiri ndakone mwe tondu riu Gathoni anjirire tuthie na ria kanao thite na ria kanao augire tuthie kahora ni tondu wa ndereti no DMM ni karamba thi ni muno okay no riu ri reke ndikeri ngikirikiria njuge atiriri wa weru korwo arimi na atongori mao ni mathikiririo wega ni undu wa nyamu ino ri korwo thirikari no ibingure matu mamithikiririe ri nirio mangiamba mamenya atiriri kuna thina na etiagirwo ni gutinda igikate gitindiririo arimi no arimi amaruga atiriri ngirikiria
mathina ma ũrĩmi twaya makabwa mekuo no menya Waweru mũgĩkorwo muona ndagĩtarĩ ũmwe gĩcagi ndagĩtarĩ ũcio acoke wone nĩ abikio nĩ mũthondeki wa mathandũkũ ũngĩrora ndũngĩthi kũthondekerwo gwake andũ aya rĩ marora ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ ũrĩgirwo MB kĩora cia ETS 44.8 billion cia arĩmi ma mũcere iria mabũthaga nĩ ũndũ wa gũthondekerwo barabara na maĩ nĩ irorire wathikĩrĩria mathĩna arĩa makoretwo ku nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo subsidized fertilizer nĩ yorire nĩkĩo marekũa mbia ciao igĩkĩrwo gĩkabu-inĩ matoĩ nĩ kĩrĩkũ na nĩkĩo marauga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ obe mbũri yake kũrĩa na kuona nyeki taboti hanini bica ĩno ĩtanatharũka DMM bica ĩno ĩtanatharũka tacokia haha mũgũri ũyũ endia agũra kahũa karĩmi rĩ ithe ndaragĩcitũma haha hena Nairobi Coffee Exchange hena Capital Markets Authority na under 8 thutha rungu hena Cooperative Bank mbeca ciendio harĩa rĩ cikaraga thikũ ithano na aya ciendio harĩa ũrĩa atũmaga haha 5 days haha 5 days bilioni 40 rĩ cikoragwo akaunti-inĩ ĩmwe na nĩ iciaraga $1 nĩ tũrĩ twaigua bengi ĩno haha ĩragwetwo Cooperative Bank ĩtangathĩte atĩ kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie kũ receive mbeca cia arĩmi kũhĩtũkĩra mũtambo ũyũ thikũ icio ithano plus ithano tondũ kahũa no gakĩendagio maciaro rĩ ma mbeca icio rĩ nĩ cikoragwo $1 rĩ mekũ horerai twambe tũikĩrie tũthomerwo matemo ma mohoro nĩ Wambui wa Macharia no wona twacokereria mũtwĩre ndagĩka ya mũthia moving forward kĩhonia gĩgũkorwo kĩrĩ kĩrĩkũ kĩrĩ kĩhinda na kĩrĩ kĩhinda iraya no wona twacokereria Mabati Factory kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours share wabici citũ Ruiru Town ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700 Muthenya wa kerĩ tarĩki 5/8 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ makĩnyita ũgeni wa Njikũ Njoki General Manager kuma Milescope Ventures Limited nderetinĩ ya wendia wa mĩgũnda. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Nĩũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lencheri Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na buroti Kitengela Mwea Kiserian Isinya Konza na mae Mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887.
Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nitũragũcokeria ngatho we ũragũrire mũgũnda wa Nyahururu nĩ caũ gwa bondo na rĩu twĩna mũgũnda ũngĩ mwiki ĩka ng'ima ĩrĩa tũrakwenderia ngiri 300. Ngiri icio 300 ũraruta ngiri 50 peke yake. Icio ingĩ ũkaheo mwaka mũgima. Ũrĩkie kũrĩha. Ngiri ici 300 tikĩanĩke mwena ĩna rĩndĩ title deed. Na rĩu we ũtarĩ gĩcagi kwanyu tũraigire tũgwethere mũgũnda na ciringi ngiri 300 peke yake. Na twĩna special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000. Hore thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Angels beckoned me from heaven's open door, and I can feel at home in this world. Nĩake yothe mũikarĩte nake rĩ na nĩ aregire gũgũciarĩra rĩ. Ũĩciragia nĩkĩ akoragwo agĩbanga toko nĩ mĩbango makona nayo na mwari ũcio wake. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Mariato kuharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ thaa 3. Kenya looking to advance their cause, looking for a goal, and they find it brilliantly in added time. It's Austin Odhiambo with the strike that sends Kenya into rapture. Harambee Stars kwandĩkithia ũhotani wayo wa mbere mbĩtĩka-inĩ cia CHAN. Makiri ma Kenya kwĩyumĩria kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gwĩkĩra ũira mbĩtĩka cia CHAN. If I refuse the killing of our young people as deputy president, I don't think I would allow it as president because I'm the same person. Na Rigathi wa Gachagua kuga ũtongoria wake nĩ ũgakorwo na ũgarũrũku angĩgatuĩka president. Good, ni twacokereria na ikereka muthiare tabarira eno no wiki haro murimi mutongoria. Habari twajuge njitagwo Joseph Ndungu nyumite kuria Komothai kuria tutagwagwaga uhoro koni kuri makahua na njuge ngiuka guku waero wa Nyambura ningugite ndiroka na nguthomete kanitha wa IPC gathiru-ini uria tukoragio ni kihura na rusu wa Kimori na majira ngugeithia na makenete ni gwita mu Professor yigire guku gutire murimi wa kawaida ithu turi arimi a kawaida hau ni kwenda ko mu disapprove njoke njuge ati njuri atiriri turizi wakwa nguthi na ihenya ni witikirite mathenge na heshima na twinao ati introduction ya Sakire no iroraga murimi ikoraga society ne koraga SACCOS ndikundwero muno no ni kwenda kuga atiriri turi ha kaho maita maingi mweri wena twarikia kuriha tukahuthira mbia gathira tugicokia ciana tuthia tugathaitha SACCOS irore history yakwa M-Pesa no munajirira ri wapi history ya hawa na tukimalizana tumemalizana
kiu nä kä å ria kä a mbere kä u kä ngä nä kä rä a ndoria ministry ithano ciaragia å horo wa kahåa agriculture cooperative finance trade na wongerere governance tå rä ao to må rigo tå rä tå gå thura tuga kä nguru mwana nau ena kä ng'etho kä a må ico kä a må ico wa werå tondå handingä tiga ahecimua rä rä a twathire mä rå rä a twetä two nä former dp nä gwatuä kire endia a kahåa matigå coka gå tå he facilities cia kå rä ma må kä giria rä u rä kahåa rä na nä ko tau jensi maraiyå ra bara makä å ria wä ra na kahåa må ndå na itina igana rä mwe mwanake ndagä rwo gå gä bara no menyete rä wa werå Barton wegä tirä må tangathi Barton ä yo ä nayo ya tangathi warega kå menta må ndå må nini rä rä o rä ritaya inoro rä rä kua kegå rä kä ria kuga atä he må ndå cokete gå kuoti inoro atä nä Roko TV this is an international TV akä andä ka ngathä må tongoria he kä å ria Gathoni augire atä rä rä arä mi nä o marenda gå kinyä rwo marä hage magoti na nä njiguä te kä å ria kä u gä kä rå rio kaä thä na wä ha arä mi mangä rä ha magoti ta a Kenya arä angä niä njä tagwo kä aria wa pågua nyumä te kå rä a Komothai kå rä a mwecimua Gathoni wa Mũcomba akoragwo na ngä cokia kä å ria kä u nä onani ndä na kä å ria tondå må rä mi akoragwo må gä akä rä ma no akä rä ho agakä ga tondå maå ndå maya mothe maikå rå kaga hamwe ndionaga må rä mi kakorwo na bata namo tondå maå ndå marä a mothe twä kä te public participation iria ciothe tå thiä te na coffee NCE må rango arä ho na maå ndå mau mothe tå tindaga tå kä discuss nao and then nä twaregire mbere ya CS Oparanya na angä korwo ti mbamba ä kä rä te rä na angä korwo hatirä na hinde na agenda ä koragwo ähithä two nä guo hihi må rä mi rä u njå ke hau hakå rä ha igoti rä nä tå batiä ambe amenye må rä mi nä aregete nä kä gä tå ma å ngä ranjå ria nä kä gä tå maga niä kä rä a ingä å ria nä kä gä tå maga CS age kå igua må rä mi nä aregete nä ngengere rä kå tå kå hå ra ta tå rä arä mi ambe aigue maå ndå ma DSS kå rä hwo direct ona itanathiä wa Werũ wa Nyambura tondå nä å twä rä ire atä rä rä nä ithuä tå gå korwo na cå ä no na cå ä no nä guo ä ingä re thä inä wa arä mi wega tondå arä mi agwitå arä a maratå thikä rä ria wa Werũ tå ngä inå ka må thä tå tamerä te direct settlement system atä mbeca citå ikä rä hwo ndiramenya kana må rango nä kå nyita atanyitaga haha wega na nä ngå må ria o rä ngä ndä haha kä rä rä mbä ndä må ria atä rä rä wanjä ra niä nä ngå rä hwo ta må ndå å rä a å koragwo na estate wa Werũ wa Nyambura na niä ndä raiga atä rä rä må rango nä aramenya ti må rango nä DMM nä aramenya atä nä tå rä na gä thä nä aramenya nä kå rä na society nä aramenya nä tå rä haga thitima cia ithä na tondå nyamå ä no mwaiga niä må njä kä rä re mbeca akaunti-inä rä na ndä na rå ni thä inä wa sako rä ä rä a ä hete nä guo ndware mwana thukuru rä sako rä kamä rä hanaki niä na mathä na marä a mekuo bå rå ri å yå må thä å rä å ngä njä kä rä ra mbeca mpesa-inä rä ngå coka ngacokie mbeca ici coka gä thä ikarä he thitima tå tirä må rä mi å regete kå rengwo igoti tondå ona rä u magoti no mararengwo na system ä no ä ho rä wa Werũ rä gutire system nä raruta wä ra na nä tå receive te mbeca wega ä ramba kå hutio nä kä rä u githingithia gä kä gä å kaga rä kiumaga naku nä ndona guoko gwaku baba itå nä ndona guoko gwaku nä ndä roka kå rä inyuä nä ngå mwä ra ndä roka tå tirä kä tie ndå karore tha ndå kahenio nä tha Prof kwä na mwĩhoko wathikä rä ria tongoria a arä mi å yå å hana tarä guo må gambo å rä a umä te matå ra-inä kwä na mwĩhoko kwä na mwĩhoko må nene må no na ngå cia nä ngå ngå ciria little bit tå kä rä kä rä ria å rä a ngwenda kuga rä na nä ngwenda kå justify kä rä a gä tå mä te capital market authority korwo na NCE tondå wa Werũ nä watho å rä a ingä ra arä mi rä kå negena na gå thira it doesn't make any sense aya nä o mathondekaga mawatho na må ndå athondekaga nä getha watho wä ke atä watho å rä a wä kuo rä u nä commodity na kahåa nä commodity yagä rwo nä kå rengä rä two nä a CMA ucio nä wo watho å rä a wä kuo rä u NCE nä ithå is a platform harä andå mathiaga kwenderia obviously nä ndagä wa mwecimu arakiuga tondå ndigarä te ona twatonya NCE was very enough tondå yarä
tene yathondeketwo tarĩ kĩrabu kĩa andũ arĩa mendagia kahũa tene andũ arĩa athũngũ arĩa mendagia kahũa no ndĩyaregularizwo completely. The other thing nagucia nĩ gũsupport mwena Raiga rĩ to conceptualize ũrĩa DSS ĩrĩ operatagwo nĩ Cooperative. I can agree twĩcirĩtie DSS ndĩkũrĩhwo. It was supposed to be free. Na ndigwĩciria nĩ gũkonta ndĩmũ nĩ ngiuga ũguo. Tondũ kĩrĩa tũigaga nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũrarĩha mbeca rĩ ena account cia andũ aya. Koguo transfer hatirĩ mbeca areka atĩa. Gwĩciria na mbeca ici iragĩcanjwo tondũ ũcio ndiũĩ ũhoro mbeca iragĩcanjwo nĩ NCE rĩ. Icio nĩ ndeto ciagĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩrio kĩng'ang'a-inĩ andũ maiguanĩre. Mheshimiwa Gathoni, yes. Tuna ndagĩka igĩrĩ tuthie mohoro-inĩ no tutikũrĩkia tũgũcoka tutigayane ndagĩka icio igĩrĩ nigetha at least o mũndũ akorwo na mũhũa wa sekondi ona ngoni 30 tũgũthoma mohoro ma macindano ma CHAN tucoke tũrĩkie ndanderetie na kiugo. Koguo ndagĩka ĩyo wahe ĩmwe rĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ndeto ĩno ya DSS gũtirĩ hĩndĩ rĩthera nĩ kwaga gũthera nĩ tondũ wa kĩndũ gĩkĩ. Gũtirĩ hĩndĩ niĩ ndĩ mũrĩmi na niĩ ndĩ na kahũa na ndwaraga gĩthĩi gĩakwa kũrĩa Komothai ngwĩtĩkĩria andũ tũtoĩ nĩa maricivage mbeca citũ mendagie ndora on our behalf matarĩ na mũndũ ũrameka kĩndũ gĩtagwo oversight ũtarĩ mũndũ ũramanyavara atĩ mangĩnyita na moige mendia ndora 90 rĩ megũtwĩra nĩ 90 na tũtirĩ na njĩra ya kuga atĩrĩrĩ mũrendirie igana na tũtingĩtĩkĩra andũ matarĩ thĩinĩ wa mabuku ma thirikari kambuni ya mũndũ kĩũmbe shareholders tũtoĩ makorwo nĩo marĩnyitaga 40 billion Kenya shillings cia arĩmi matarĩ na oversight. Number 2 ndiramenya nĩkĩ kĩratũma Oparanya na ministry yake ya Cooperative ateng'erie ũhoro ũyũ wa gwĩkĩra hinya mũtambo ũyũ wa DSS yet nĩoĩ wega kũrĩa bunge twĩna DMM nĩ tũrathondekire Coffee Act. Niki kiratuma age gweterera Coffee Act ituike watho tondu nyamũ ĩno eretwo NSC Nairobi Coffee Exchange nĩ twamĩtharirie watho-inĩ wa Coffee Act. Koguo marenda matige mambe mamĩthinĩkĩre mambe magucie mbeca nigetha Coffee Act ĩgĩũka into power makorwo nĩ maria kĩrĩa marenda na tũtikũmetĩkĩria wa mũico no mũhaka twĩrwo kahũa nĩ kaũ tondu kuthie kana atia aya niwe ne kahũa na mangiuga matirenda kahũa kendio nĩ ng'ania na mbeca ciao cinengerwo ng'ania gatiba gaka article 41 na twacoka nĩ ngũmũthomera gatiba gaka reke tuthome nĩkoigĩte ũrĩa aya magĩrĩirwo nĩ kũrangĩrwo na indo ciao na gĩtĩo kĩnene twambe tuthomerwo mohoro ng'ano icio tu cia CHAN tucoke tũrĩkie na gĩtĩo kĩnene Gathoni nĩ arĩkia na gĩtĩo kĩnene ndũgathiĩ haraya tũracokereria na ikereka rĩu rĩa mũthia rĩa ndereti ĩno ya marĩhi ma DSS ũrĩmi-inĩ wa kahũa no nĩ thutha wa mohoro ma ũhotani ũrĩa Kenya yandĩkithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ.